thank you muno ni tondu wa guikara na ithu guku ni gwa Kameme TV ni ta muthoni wa Kefas twina Manyari na Manyari ni mumerekia hamwe na ithu kuria session ya Kameme FM tabarira yukaga Saturday rucinde etagwo njanjo kana tiguo Manyari hau ni njanjo ya muturire na ni mukaga Tuesday na tuka na Monday Tuesday Wednesday na kama Kamles yes thank you tukaingira thingira wa Kameme thank you na riu ri na Pastor J na akiri haha Pastor J na Pastor Julius tugithiete wega no turakirigwo atiriri no wega hi waheo date nguri akanyama thutha uyu ugakururania na muingi gwitwarira mwana cio ndu rakimenya no ndurakimenya muigana wake na pastor waturikanio na he date wakururitio okay were twatia atiriri kamuru akadigake ndirakenda wajari utarenda hau hena point already point ndorenda ndarakwenda kamuru akadigakenda na twaria hutu twaria tandatu agitwira tuthie twitikiria no ririkana ni ha Nejo twari kire no ko university twari kire mess ya staff tugithi staff twire mess ya lecturers tugithi tugikiro twetie kire mundu ekwenda niguo tukaumanie gathiete na niguo ithuothe turi honoku turi ndingai no riu onake ona mutheo ona kamwana gaka kaboguo ni kahonoku onako tire mundu tari muhonoku no riu ari wira na ithu gutori nigu no enda mugata kwa kiendaga na mugata kwa ndaga mwenda na ne mureheire gift gya bagi rino kana yo jeni tondu ndio ngora mami tia bagi no kana ngikira mami uria guthiete no riu ri twathiare ni twagetirio mundu ki tugigetia kwa janguku tugigetia ngoko na chips na haya metagie tuthambutha twetereire ngoko iye no ruare hage na kiehai hindi no ciere hakuhi twakirehero bill nigo ni twakiatwire andu ingi tondu twariana na iguthe kinyo naya kaboguo we ni aria kaboguo na ndarire muno anyuesha ina mugate no ngeria hambaya pero ona tutari tukarike ni imete abotige kaboguo ngiza ina mugate akimonagia sai ni ageria kumera atiriri ha ndikaire wega hau hena point tondu riri ungikona mundurume agutwara wona kirietia by the no ungigwa nganda kiuga na kegwira ungigwa nganda hindi ciothe na ni iritu wona mwana kene agutwara date ni wetie maundu mari uretia uigue neiga mini pesoda menya manu wa muhinyiriria uguo ni gwarenda ni wa muhinyiriria nakio kabogua akiuma agithie ni amwirire atia niguo ime akiura gwathire tondu mwe busy ithu tumetha separate no ni ndiureigire no kuma inde agwima ugatako ari isi ni amurehire ni hau joga riri uyu murata wanyu ni twetete ni twetete ego ikate ena besa asa ndiga kiguitha ni muko wake kabogua kire mundu mwega riu njuge atiriri ungikana na mwanake uranjigua weta muiretu moka marege ni ndeto ciaku atarenda ndarenda warie to ni amenya murere mutingiaria number 2 ungiona mukame makiria yeri na ni manjie gwetie gya kuria niwe magageria kumania we ohore umira matige hau umira tondu aigitu makoguo no rimu tondu makiganaga niguo mwana kio amenya ndigamwenda ni tuthii ndajaririo ndi nyiki no hindi uga gikiru ni ta mono kinijagio no kwa na andu angi no guno ati mundu umwe gutwa thitu ne gang tabaja andu aria meke heo we are clearing and forward kama terrorist muconokage ona ile tumwero moigo mogitwo ri we menyerere kuwa kanyamu we menyerere tondu no mutigwo matawa-ini ni nganda tondu me nganda ni irohega tondu riu korwo mwatwaritwo mukawa ri na masters ni murauriri masters uria wakoragwo haria opposite ambassador ni ona ni njiriga ona ni tomboya ndaririkania ria ndiko riugaga atiriri free from the devil tondu riri ni ndaingirire tondu thota ni ndirikanaga hau yoima 50 na yekiragwo ngirathi ndu kuririkana ndianyua ona sufa kuu na meat pie riu ndonire etetie chips na niguo yari goro na sausage igiri
na he kanyamå kangä itoä å rä a getagwo ndiamenyire ngĩona gaka nĩko kena ũhoro no ndacokire kũmenya nĩ bacon ndonaga tũnyamũ tũhana maratathi ngĩmenya ĩno nĩkĩ nĩ bacon niĩ rĩrĩa ndekire mathabu rĩ ngĩona haha ĩno nĩ mbara ndeigĩrĩra niĩ ndacomokire Ũkĩũra. nĩ ndamwĩrire nĩ ndarikana ibuku rĩakwa rĩrahingĩrĩrio handũ ngiuma rĩu atĩ nĩ ndĩracoka kuma mũthenya ũcio tũtionanire rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Nĩguo nake no viti. nĩ ndathire tondũ rĩu ndonire indo iria aretia ma na niĩ ndarĩ na igana ma na niĩ ndendaga atĩrĩ nĩwe wanjĩrire atĩ hau masters rĩu ndendaga atĩrĩrĩ ndũke na iheni ndĩmwĩre handũ haha nĩ hama yankoĩ na rĩu ndirenda tũikare handũ harĩkũ nĩguo ndabangĩte no ngĩona nĩ atirĩ nginya indo ndecirĩtie ndĩmũrute ndĩmũtware na harĩa Ruthuri no na harĩa etagwo Jason hau ũguo Jason chips ni 15 no Jason etagwo Jason tondũ ũgũthithina reke ngũe nĩ ũrugarĩ chips igĩrĩ nĩ ciringi 30 ona itiakinyaga wega thota yarĩ 13 bob thota igĩrĩ ona ciringi 60 mũtikonina na ndigwo na 4 na foto na ndĩmũikie kĩbaũ gĩa gũcoka na kũrĩa tondũ akorwo kĩmende rĩu niĩ ndakĩonire atĩrĩ kaba kumĩra na Ngai akĩndeithia mũno so ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ oguo tũrathoma maũndũ maingĩ mũno na inyuĩ atĩ we wamũtwarire kamũkawa karĩ na fomu githĩ tiguo no nĩ kuona wonire atĩrĩrĩ twambe tũthiĩ level ĩyo tondũ korwo nĩ wendaga rĩu kũmũherithia rĩ nĩ ũngĩathire o handũ hangĩ hau ha kabũgua no rĩu nĩwona Ngai agĩkũhe ũgĩ ũgĩthiĩ ũgĩtwara handũ mũndũ ũyũ araituĩka comfortable no we mũirĩtu ũtambĩte kwĩrwo nĩ kũmũrathiĩ tiga kũrũgĩrĩra tiga gwĩtwara tiga kũiga karathi kau relax na wakinya eterera mũndũrũme ambe etie arũme nĩ twambaga kwĩiyũria kwa atĩrĩrĩ tupige oda no rĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ ti mũndũ wa kumania ũraimania rĩ nĩ your future husband mũrĩrĩre tondũ rĩngĩ ona wahota gwĩtia indo ona nĩ ũgwĩka mũndũ assessment wona mũndũ ona tondũ twarĩa 2,000 rĩ nginya warora kĩratũ gĩake kĩa mũndũ ũcio ũguo kĩhana nĩ kĩrabatara rĩu nĩ kĩraria to kĩna irima haha mbere wa maitho tu wa rũthio wambe wa assessment gatuo pastor mũrore wone atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ no na tondũ mũtiũkire ningĩ show off rĩ reke mũndũrũme wambe wĩigue kĩrĩa gwĩtia tondũ airĩtu aitũ nĩ marakĩritũhĩra njamba citũ ndamenya kĩu nĩkĩo kĩatũmwo na airĩtu mage rĩmwe kũhika tondũ ũhoro wa kwĩnyihia nĩ ũraga na ũhoro wa ũgĩ nĩ tũrabatara tũthiĩ na ũgĩ ta ndutura tũigaga ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na kwĩnyihia ta ndutura ĩkwaga ũgĩ ta ndutura kũu nĩ kũraga ũkenda kwĩiganania na mũndũ kana kwĩiganania na ũrĩa ũiguĩte social media kana ta rĩu for example rĩ date itũ ya mbere rĩ ũguo igua rĩ hĩndĩ niĩ ndarĩanga na 200 no tondũ ndonete twarĩkanĩte twakinyĩte mbere ngĩkĩmũria nĩ ũkũnyua cai nĩ tindĩtie nĩ ndamũtwara niĩ no cai ũrĩa ngĩgũrĩra nĩ strategy ya Ruth strategy ĩrĩkũ ya Ruth reke twĩtĩkanĩrie ũhoro ũcio na nĩ wekire wega mũno nĩ arĩ njega no strategy ya Ruth maũndũ-inĩ ma Boaz reke njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twathire kĩbĩrarĩ nĩ tondũ yarĩ logical kanitha ndĩarĩ haraihu Winners Chapel no rĩu hau rĩ mũhũthĩrĩte mbaũ mũnyuĩte mũkagĩa na mũkahũna tondũ mandathi mokaga me maingĩ ĩrarĩ na 200 ũcio no agũre mũkawa ũcio rĩu ũtuĩke wake merĩ magana mau merĩ nĩ ma wiki ng'ima rĩu rĩ nĩ wega mũndũ akamba akaiganĩra na irathi na kĩrĩa kĩratũma airĩtu aingĩ maregwo nĩ kwĩhe kĩrathi mũndũ akwa nĩ tũthiĩ outing tũmitko ũkaigua njia kũgweta mĩkao na kĩtarĩngira tondũ nĩigua airĩtu nĩkuo matwaragwo akanjia kũgweta mũndũ atarĩigua nĩ twambe twĩtĩkire kwĩnyihia tondũ Ngai nĩacoka kwambaragia mũndũ na ona wakora mũndũ ũyũ nĩ wa kĩrathi gĩkĩ mwĩtĩkire ũguo wamũkora tondũ Ngai nake no Ngai wa ciama na wewe mũtumia wahota kũruta wĩra waku wega ta mũteithia nĩ ũkona Ngai akĩmwambaragia na mbeca icio nĩ ikagĩa na wĩira atĩ kuna ona hena kĩrore gĩaku ta mũtumia atĩ woka he ũrĩa wongereire value koguo ingĩgeire tu atĩrĩrĩ ona ngĩraga athuri tondũ athuri thĩna mokaga thikũ ici nĩ marenda kũgegia mũirĩtu kũmũimpress ona mũndũ no erũri ũgoka na ihuhũkanio mũka na ihuhũkanio mũirĩtu agĩtĩkio no ihuhũkanio
waingira nyumba ukajia kũrigwo nĩ anjia gũkĩrĩha rũni iria akĩoete nĩguo agũikie box reality ga click ukona mwanjia kĩhiko on the wrong foot ikinya rĩa gĩtarĩ rĩo ingiuga atĩrĩrĩ hena bata na hena ũgĩ mũndũ akĩĩtĩkia niĩ ũyũ ino nĩ level yakwa o nĩguo Ngai anginyĩtie ndagĩka ĩno niĩ ndikĩrĩte hano nĩ njũĩ Ngai nĩ agangĩria na nĩ akandora haraihu no reke tũparĩte reke tũthakĩre game ya level ĩrĩkũ ĩno twĩ nayo nĩguo atĩ ndaigua atĩrĩrĩ pastor hau kana nĩ nditanaigua wega atĩ hĩndĩ ĩno we nĩwe werutĩra no wathiĩ kũgũrĩra pastor ona hau nĩho ngwenda tũriwaine pastor ona warĩrio nao airĩtu tondũ rĩu rĩ andũ maigana niĩ ndingĩmũgũrĩra kĩndũ kegwire kiru kimwe no menya herere na nikirona ona iretu rimwe mukona makia kuhika ti ati hindi yo ati ndiakiri na kindu kiari muhuko no ni eruti no at the same time ri ni urona potential kona tiri mundu no tuikaranie nake no tondu mundu da make advance icio cia no menya hari no akagwea na ndramenya ndiakiri ndakoretwo ndahonoka koguo ndiramenya airetu ahonoku ma approach agwatia koguo ni ndenda kumenya no at the same time ri he uria ungimenya nikio wigwa ndaiga strategy ya Ruth ndathire akiuga ndenda Boaz uhikie no he uria aigire okonania ena interest tondu na ni ndonire ngiona atiri mwiri turagurira gacai ri timoru number 2 ri ena interest nani tondu ndangigurira cai yo uguo koguo kagwe karia ka berere ni kama kehera you understand we ukwenda rĩu kwanja mũkĩiguka uthio twaro handu wambe orige kindu ni ndu wandetwo wekire niguo na niguo ndari hau ndakwarĩrĩria tari nona ni gutwaro we ni agũire na wendo no we ndarenda kwanjia gũtuĩke atĩrĩrĩ ona kana arenda mwanake akorwo hĩndĩ ciothe rĩrĩa mathi out no we na kenjuge atĩrĩrĩ ona up to today iyo niyo maisha tia wita mutumio no konio hikite tia kuona ati no muthuri wako ngigurira kindu tondu wona nginya meciria ti andu ni marakaranire Valentine ni okire muthuri ndagurire kindu birthday ni okire kana hena ga treat anniversary ukora no muthuri ni oraruta he andu ogukinya wita mutumio ukamenya atiriri no ndware mutumia wakwa outing no ndware muthuri wakwa outing na akinya ha tondu marriage ni exchange ni guteithania uyu ageka kaka ageko koguo iyo ni lifestyle andu hatire ko makinyitira no guo ndaiga muiretu werute ungiona sincerely mwanake ni mwendete nake ni urona ena ka interest no kinya handu go step ukamenya ati murute kagwe kau gakumutwara ka treat murute heho niguo ahote gukinyika kinya riu rigi kuma after that ri ona ni ndamwe ani tuthi tukanyua handu haya tondu ndiramenya ndukurego true tondu uri ndiwe ni uramenya uria ni urutirwo heho eke tuigue nake kwiroreri witũ kwenda gutwira atia no utwaririe namba-ini itu na ni igwikirwo hau gicicio-ini giaku nigetha tukiaranirie tukiigue ukwenda gwituhe maoni mari kana kiuria kiria ungikorwo wina kio kuri Pastor Jane Pastor Julius na Manyari na twi haha na ni ngukioya ciuria nyingi andu ni mathekete muno haha ciukite namba-ini itu ya 21182 he mundu roria atiriri ndina miaka 22 na ndira date mundu wa 56 years Lucy Naivasha has been single mom okay akoretwo single mom for 22 years sorry na riu ni ara date mundu wina miaka 56 years na 48 ona akoretwo single for 22 ni ara date mundu wa miaka 48 56 na we 48 I have a lot of peace with this guy agakiuria atiriri tiga thayo ri tongucia ni igwire rugano rwanyu rwate thayo ri niki kingi arabatarania ni mundu koretwo singles no imwe na mishamanio ya singles koguo na mishamanio ya singles Sunday no iroka Sunday niki gi Saturday what is there on Saturday it's Sunday not Saturday ni Saturday ri ngine twakora mushamanio wa thuri thika guku kuria YMCA Nairobi University ni twashenjirie riu athuri matigakiaririo ni ndagitari Kibe uhoro Kibe na tu na ndika Manyari nyagoka no ngoka ona no get crash no riu ri boundaries icio ni ikirikiria riu
no riu Crispin ni egubatara kiria producer witu okay mutikana reke arege kwanja njirire tene muno ni aroka na cege ni ngonga kumuoya ona Devi nyina gatoto ri Aciothe. tigirire ni agathie na mwanake witagwo Kamau wa CCI ni ndamuonania nake wa CCI itu ya Dando na Chamu tukumongania muno kumongania Chamu ndari ekati Chamu e mundu resi riu ndirakimenya no undu uria weho ni atiriri ni ndirestikia umuthi kuringana na ndeto iria twari haha umuthi yes mundu urakoretwo na kaundu ka muthemba fulani uhoro ucio riu ni uguka wega ni uguka wega uyu wa miaka 48 ri na 56 ri andu acio no mumohani kana acio ni sawa na mbe mwena thayo no hagio na thayo abai muikare thi muiguithanie maundu meri matatu tondu mundu kinyetie miaka hihi na hihi ni agiakite handu ungi hihi ni akite handu ni hagirire mathi counseling na no tugire atiriri ithu tutanetikira kuhithania of course matikira gwitui no na andu aria ithu tuohithanagia no mwaka tombe tuke counseling very serious tondu tagu no na hihi ha tokona maundu ma property oro wa ciana this could be na githungu itagwo blended family tondu ria hihi na ciana we na wewe na ciana it's a blended family ni twagi oro wa discipline maundu ta macio he maundu ngai aria mwaka guteithie we wambe wethe ugi seek knowledge whether no rinjiri iyo ni guteithagia tondu wagia na uma na utaro wigie na gutauko wa kihiko ta kiu ni gikurugama na thayo. Thank you. Kwena thimo no tugwetia tuikarite twi umuthi magakiuga ati ni muratukenia muno ni undu wa kugayana na inyui okay rugano rwanyu ni rurateithia andu aingi muno no tuthie na mbere tuyuria atiri ona gwatuka hekiuria nguonete yoka na kiahituka kia mundu wekire uhiki wa kanitha no cio kwaragia na bitterness njuru muno ndikiwe no kimurakariti uguo na meko hiki munene ri muthuri ni anjirie kuhanya he sign ya ignoire hihi mundu no ignoe sign mundu ucio ugucoka ahanye thutha-ini ri ni mundu tu sign mundu onanagia hindi no muraririte one ni ukuona number 1 mundu ucio kora no ara keep contacts na maybe andu aria mari na relationship now. Number 2 ri he uria ungiona commitment yake level yake ya commitment ri ti 100% na maita maingi uhota kuona mundu ucio ri ona no koni ari na relationship ingi especially ukona no koni ari na relationship ugacoka guka agoka kahikia agatiga mundu uri ungi tondu mwinake no kona bado no arathi na mbere na relationship ona mugithiaga na mbere na courtship kaida gaka gakumenyana mutanahikania riu ukahira tare gutunyana mundu uria na mundu ucio no akona possibility ya gweka maundu macio undu ungiri a very big sign ri ni ukuona either before ekihiko kiu gikikeri mundu ucio agikoni wa kanitha ri ena fatana gukomania nawe mutahikaniti ni kuonania mundu ucio self control yake ri ndikinyirite na agingira thini wake hikori agikoni arageria ndetigira ngai atekite kihikori ona after kihiko no agerie maundu mangi koguo ni wega kumenya na ngugatiriri wata rimwe kumisign tondu he mundu ungikorwo ohotete guthoma strategies tondu iguaga mundu ni ekwandikwo ngatheti-ini how to get a good man ko mundu ucio no present tari mundu mwega muno na nikio ogo pastor Jane kugwetete thayo ni kindu kia bata muno tondu thiini no iguaga ningi yarageria gukwira atiriri mundu uyu ti muru no he kaundu no ri waigua undu ukaigua ni weciria mundu ucio kaigua ni wahio kuonida ucio ni ngai urageria gukwira atiriri ha he kaundu gatakinyanirite na koguo wimenyerere na andu aingi macoka ona aingi ni magiragio ni aciari ukaigua mundu ni arerwo muciari atiri muthuri ucio ri hena kaundu kana mwiritu ucio ri hena kaundu itiraigwa gekega waigua muciari agweta uguo na ti ukabire naguo ri na ti ati ni undu wa mbeca arenda uhike ri thikiriria muciari ucio tondu na aciari maragirio ni ngai na maita maingi muno andu aingi ni mara ignore miario ya aciari na koguo makamiss a very big signal tondu muciari ni akoragwo atongoretio ni ngai he undu angigwa kwiretiriri ahota kuigwa kwira wimenyerere na kwira wimenyerere ni mathie maruini uhoe na ngai ni egukuonia maundu maingi niguo twe thimu imwe gwa Kameme TV hello gwa Kameme hello mudami yo ni kwega muno my brother kiai Naivasha ni kwega riu ndirai kuigua fiu
Julia cia manyari uria wa mutoria kana ya gĩkireri. Na no jaji arahe andu. Na jaji arahe kana ya kwa ni mũthuri ũkĩte na mũrumo mwega mũno. Akĩrĩguo. Ukageria mũramie mũno akamenya mũkoragwo mwĩkĩre mũno na ũkĩria ya kwa kwambia mwĩkwo ndakũria mũthoni. Ũria kĩai. Mũndũ nĩ kwa arĩgĩrĩire nĩ mahikagia. Wajire mwe kana ile nĩ magatigana. Nĩguo. Wakora hivi mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio. Arũgamĩte na mũrũgamo atĩ niĩ ũndũ ũrĩa ndonire kĩhiko-inĩ ona ingĩkwo atĩa ngĩnyita. Yes. Wakora rĩngĩ mũndũ ũcio atũra na ũndũ ũcio ngoro-inĩ yake na wakora rĩngĩ mũndũ ũcio nĩaga kũhika tondũ rĩngĩ mũndũ ekire ũndũ fulani. Ũngĩtheria ũndũ ũcio wĩthĩ-inĩ wa mũndũ ũcio atĩ one ũcio no ũndũ wahĩtũkire ta ũrĩa ũngĩ na atuĩke wa kũigana kwendelea na mũtũrĩre ũngĩ. Kwanjĩra mwĩgwo yaku nĩkĩĩ kĩngĩtũma mũndũ ũcio wahikire na akiuma kĩhiko-inĩ acoke ahike rĩngĩ. Nĩ atĩa tũngĩka ta gũtarĩria na ũndũ ũyũ tũthengi mũno nĩkĩrĩ wa Naivasha. Thengi ũkĩaigithania Naivasha. Gwa Kameme, hello. Hello. Tamurie. Nĩ ndĩrakũigua my sister wega biũ biũ biũ. Nĩguo. Nĩ tũgũcokeria thengio mũno. Asante sana. No igua nĩ ciũria rĩu icio. Gwa Kameme TV, hello. Ndĩ mwega mũno ĩ. No ngawe kũhana atĩa kũu rĩ? Nĩ Mũnyĩrĩ. Thengio mũno Mũnyĩrĩ. Ndeto ĩno ũramĩona atĩa? Ta itheka mũno Mũnyĩrĩ. Twageithĩka mũno. Thank you. Nĩguo. Airĩtu aingĩ. Nĩ ma. Nĩguo. Nĩ mekwarĩrio nĩgetha ikĩo tũrageria kũmoria. Oho rĩ. Na nĩ mandĩtwo nĩ kuona ĩkuo. Thengiũ mũno Mũnyĩrĩ. Nĩ ciũria cia bata mũno icio. Halo gwa Kameme. Hello. Ũhoro waku my sister ũrahũra wĩkũ na wĩtagwo atĩa? Wa Joyce. Joyce kuma Ndenderu. Thengiũ mũno nĩ kũhũra ũhoro waku. Ndeto ĩno ũramĩona atĩa? Nĩguo. Tondũ tũrĩa tũkenagia mũthuri twega. Thengiũ mũno my sister. Kĩũria kĩa bata mũno. Geithania Ndenderu. Asante sana. Hello gwa Kameme. Sawa sawa. Ndĩmũrakĩigua ciũria icio ũrĩa ndereti ĩno ũrĩa thiĩte wega. Tutana he mutumia ũria kĩũria sensitive mũno. No. Restore trust. Ũhoro wa restore trust. Trust and love. Yes. Reke njuge atĩrĩrĩ, mutumia ũcio nĩ itũrũga. Na mũndũ wanehoka ũgacoka menya mũndũ ti mwĩhokeku. Kĩndũ kĩa mbere ĩkorwo ĩkĩronda kĩnene mũno. O mutumia aragia kuma gwĩ kĩronda gĩake. Ingĩenda kwĩra mutumia maũndũ merĩ na ĩmwe ambe arekie mũthuri ũcio nĩ ũndũ wake we mwenyewe. To atumia nĩ mararwara mĩrimũ mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ironda icio.
ukona mutumia kuire marakara mutumia gikua marakara ugikua rumena ugikua bitterness uria muthuri agwikire angiko kuna ni mwakiambire go separate kembe ikerego niguo uhone tondu kuhona gwaku ni kindu kia bata muno hau ni hona counseling yukaga healing niguo getikira uguo view no amu trusted no uguo ni gwagithire tondu na gwitikira ni gwathire ni ukoragwo undu murito muno na oguo igua kiuga wendo ni wathirire wendo ni uthiraga kwihokana ni gutuma wendo aya na wendo kaumaja na drisa ukaigua betha yo no ndendete nduri tondu kiundu kiria agwika ni kiundu utatanyaga no agwike ona mugokona ni ta mundu tofauti igira mutumia uyu atiriri wehona na witikire kumurekia ni undu waku we mwenyewe andu matirekanagia na matiohanagira ni undu mucokanwo kana kwekie kana kuhanira ni undu wa mundu uri ungi mundu arekagia na kohanira niguo ngoro yaku ihone niguo ote kugia na kiambiriria kieru ngai nake coke muhe nafasi arute wira mweru ngoro-ini yaku na ngiko muthuri cio ni agajigua eko kuna ni eririte nake eriga view no twarire na inyui na tuone atungiteithania inema na ciuria cihana uguo hena mundu raiga ena miaka 17 muria tucokete icio ingi ciurio thimu-ini na ona raiga na riko mwathoma message yo twina muthuru wakwa haha tana koma ati mwana wa mbere form 2 riu na ndimutukanire bio tondu ona ndari atwara ona thumuni gwitu riu ararigwo ndeto turaria ati cio iki ona we ndari na bata na maundu macio moiki no ni atiri ni ati kwa gutie gwathio na kuguo ni ndahikiria mundu tuturana nake miaka 17 pastor Kenjuge atiriri undu umwe no mwaga tukarora atiriri niwe we he kiambiriria ungitwara we mwenyewe kweneri ndungituika niwe kwanjiria gwika demands cia kuga indo itwarwo kwanyu no tari uri kenjuge atiriri undu ungiri na niguo njuge maundu maingi nikio tuga ati tia gutengera kiundu tari uri keba ni atwarire indo kwanyu pastor ni ndatwarire indo kwao no ndatwarire ni undu wake tondu ndatikirire guka itambite gwika maundu macio no riu nona ni haria mbere ni ta credit weheana mundu no konda na hinya wa gutwara tondu turi uguo ni wekombanira no ngacoka ngari na muthuri urathikiriria he kirathimo ukwaga kinene muno giaciari tondu muciari ri hindire akona waku akanyamu wa mutwarira ni undu wa mwiritu wake woire he gikeno kiumaga thiina ni kionaga mundu ta etagwo ni Jacob ni Isaac ni Jacob kano etangia ambire kuga thinjirwo kanyamu ni Isaac no wonire atiriri kindu kiwe igire atiriri ici ni ciari ciana ciake no ni wekurite kirathimo no acokire akiuga atiriri ambe uthinjire kana uhe kanyama karia nyendete koguo ri he kirathimo kiumaga thiini wa muciari either kana ni muciari kwa kuria muiritu imite kana na muthuri kuria imite especially muiritu kuria imite haria urutite kirathimo kiu ati utarutite kanyamu kau he level utagikinya no korwo wonaga wina indo no he level no korwo we millionaire no nduri watwara kindu no korwo ngai abataire ukorwo kirathimo kia muciari ucio ri gigutuma utuike billionaire na he maundu mangi mekuhinguka ni undu wa gwika ati koguo muthuri tiga gwikara mucii utari watwara kanyamu kwa mundu ucio he kirathimo ureyuma no mutumia nake ri tiga kurakaragio ni maundu ta macio tondu hota utura umenete muthuri waku tondu atwara kindu number 1 the fact ati ni akuhikirie ri na ndahikire mundu ungi ri ni ubataire ukorwo gikenera undu ucio wa keri ri aria nake na kwinyihia tia kumuragia ciuria ati kumwira atiri we nduri watwara kanyamu tari kumurandura mundu ucio ni anogaga muthuri ucio ni anogaga no kona ndereka maundu macio koguo winyihie no mwire atiri ni no ngene muno ingiona uthiete gwitu na he oeka uguo ri urionaga muthuri ucio ri akamenya ati ni uramuhe gitio no maita maingi andu mekaga demands ukaigwa mundu araria uru akaigwa nduri wathi gwitu nduri wandaciria ona nikio aciaria kwa matakenaga wanjiria gwika ma complain macio na mamaringi icio ri muthuri ucio aikaraga gwa kaiga ati ona ndigathie riu ri pastor we wakinya riu no wakinya no wenda pastor Jane ri at what point kana moikarie courtship ihinda rigana ati utanathie kwao itwekire courtship ya kindu miaka iri tweka uhiki no immediately after period ya mwaka mwathirari niguo twanjiriirie gutwara indo na ndirikana ndathi kwi my dad ndamwira atiriri ni ndenda mukandwara kundu kuri anjurire wina ki no nginya
tondu hindi ciothe ungienda kumenya kindu wina value nakio we mwenyewe ni ukirutire wira no mwako utwikite Daudi waigire atiriri ndingihe Ngai kindu gitari na value gitari na cost koguo wita mwana keri no mwako ko wina tunya mutu waku niguo ono kwa aceri meguteithĩrĩria ri maikongere tunya mutu uguo ko ithu twikarire about 1 year eventually hindi ndonire ndona kawira kiega na ndanjĩire kũruta wĩra na ngĩona ndĩ nda save tũnyamũ nĩguo ndakiugire ke tũthiĩ kũrĩa ke tũrikie ndeto-inĩ ĩyo ciũria ndakwĩra ciũrĩtio nyingĩ manyarĩ hena mũndũ raiga atĩ ũima nĩarĩ ndeithia no rĩu kũu nĩngĩ kũnengera twakiuma nja wa rĩera mũrĩega pastor ndeithia ikĩiko gĩakwa kĩa mĩaka 10 no mwe rĩu nĩ gũthira kĩrathira nĩ ũndũ wa ndeto cia maheni cia nginyanĩrio to mũtumia wakwa arandĩkĩte kai cousin yake wĩra wa nyũmba ndamwĩra ainũke tondũ nginya ndoĩ kũruga-rĩ ainũka aranjia kwĩra mũtumia wakwa tũkoragwo nake na nĩ maheni tũrahĩtania mũtumia wakwa nginya arathama ũrĩrĩ arakoma gĩtĩ-inĩ na ndarenda twaranĩrie ndeithiai ndeto nĩ hũthũ mũno cousin yake nĩetwo hetwo aigeri ũmwe mwena wa mũthuri na ũmwe mwena wa mũtumia mũtumia ũyũ nĩetwo mũthuri akorwo hau ete amwĩre atĩrĩ ndeto iria ũrakinyĩrie mũtumia wakwa ta mwĩre ndĩ haha tondu hoama nĩ ũcokeragwo na wĩ muoyo no angĩkorwo nĩ maheni-rĩ akanjia gũkaya kaiya na kũra very simple nĩ aware hau tondu kwaga gũkorwo hihi ndeto-inĩ ĩyo yothe-rĩ cousin ũcio nĩwe warĩ na bata nake akĩmũrega kana hihi akoe na hope ete mũthenya ũmwe no amwĩtĩkire ingiuga nĩete mũcemanio ndeto nĩ cianĩkwo nĩige ndeto ici cigũtirihĩrwo haha na ũma nĩ ũkaumbũka. Thank you so much. Okay. Ici nĩ irariga mũndũ ũkĩũria kĩrĩkũ na no wega tũgĩthiĩ na mbere mũira gũcokia he mũtumia ũroria atĩrĩrĩ Pastor Julius na nĩ njũĩ kĩu no gĩgũcokio nĩ Pastor Jane ũcio watũhũrĩre ndenderu aratwĩra imwe nĩ personal mũno very personal haha he mũndũ watũria atĩrĩrĩ ingĩka atĩa nĩgetha hote kũiga mũthuri mũkenu inyuĩ mũkenagio nĩ kĩathuri na tũigĩte harĩ ndĩngĩ mũkenagio nĩ maũndũ marĩkũ kenjuge atĩrĩrĩ o kĩhiko-rĩ gĩkoragwo kĩ unique na uria muthuri umwe angĩenda tiguo athuri othe mangĩenda ta nĩ heana example kaiga Pastor Jane ahũra nguo ciakwa bathi akahũra iratũ ciakwa rangi akabangira tukuo no akaona ndirakena tondu ĩyo nĩyo mentality yake atĩ kwĩnyihĩria mũthuri nĩ ũka tũndũ tũtũ tondu ahũra nguo ngacoka ngahũra ahũra kĩratũ rangi ngakĩhũra nĩguo acokirie frustrated mũno akĩnjũria kawendaga atĩ ngĩmwĩra kwenjira kwĩnyihia gwakwa-rĩ number 1 ndakinya mũciĩ kengore gacai number 2 kenjone uihumbite wega maundu simple number 3 gitio no riu-ri atumia ingi mathiana uria maiguite na gukunja ukathi ukaruga of course kuruga ni kwega ugeka tondu tuingi wekira muthuri ucio no mwaka umurie mwenyewe tondu muthuri we wiciage meciria ma muthuri ni ukorwo ukimenya tiriri ngikia mutumia kiugo kwenyihia gikona meaning ire kukuredia ta muthuri oikana muthuri waku mwire atiriri he definition yaku ya kwenyihia ni maundu mariko ungienda gwikagire niguo uigwe ni ngwinyihĩirie muthuri ucio ahota gukwira maundu matatu na hiko maita maingĩ ndũngĩkora maundu makirite matatu maundu macio wahingia muthuri ucio arikoragwo akenete hindi ciothe na muthuri urathikĩrĩria the same thing wenda kumenya mutumia waku hindi ciothe hindi arakwĩra atĩ ndũnyendete ikara nake ũmũrie atĩrĩrĩ wendaga ngwende atĩa nake gukuhe definition no ta ukwira ni nyendaga kuigwa ciugo cia wendo ni nyendaga waima na kuu njoga kigurira kaheo ungi ni nyendaga tugaikaraga nawe haha ugo to hindi ciothe guthiaga ukora maundu ni mahuthu muno na hiko irikoragwo cinjaga hindi ciothe niguo okay reke tuingire uhoro wa riri why mundu he kaundu ndirekirwo haha ni mwerekeri wakwa nigetha message icio icoke ndiroria atiriri maniari nigetha mundu atuike riu ni oka ni atuika wakwa riu turaikara nake nyumba tondu tonginya tukikio hiki maundu tonginya tukikio hiki nigetha okay pastor sorry tondu ni wakimenya ndeto ino na ringi miaria njaguo ni gwika campaign ya andu mekio hiki no tondu andu ingi meikarite mucii ka muistay maundu maria twagiru immediate kihiko ni kianjia some values iria cigwaka kihiko giki na cigiturie some values kindu kia mbere ri arona na makeigira thiini wa kihiko oguo waiga Pastor Julius
o mũndũ nĩ wega understand partner wake ũyũ mũndũ wakwa rĩ nĩkĩ kĩmũrakaragia nĩkĩ kĩmũkenagia. Of course mũndũrũme akenaga rĩrĩa mũtumia wake amũnyihĩria na kũmwathĩkĩra. No ũguo ũraigua o mũndũ na definition yake ya gwathĩkĩrwo na kwĩnyihĩrio. Nake mũtumia no aigua nake endaga kwendwo. Nakuo kwendwo rĩ nĩ kũrĩ definition. O mũndũ nĩ arĩ definition yake ya kwendwo. Rĩu he mũndũ rĩngĩ ũguo ũraiga endaga kaheo, rĩngĩ he mũndũ nake wendaga rĩngĩ okorwo nĩ ta mũthenya akahũrĩrwo thimũ ta igĩrĩ ũguo to message ũndũ wa mũthemba ta ũcio. No kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kuga ũhoro wĩgiĩ values iria cingĩtũma kĩhiko gĩkorwo gĩkĩrũmu nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhokana. Tondũ andũ mangĩaga kwĩhokana mũndũ nĩ arigagwo na arainũka gwĩka atĩa. Ũkona rĩngĩ mũthuri nĩ acoka mũciĩ hagĩire na ka mistrust kanini nĩ ta itumbĩ rĩagĩire karima. Itumbĩ rĩngĩgĩa karima rĩtuĩkaga gĩthayo. Ũkageria ũgatheca tu ũguo rĩtuĩkaga gĩthayo. Na karima gaka kangĩaga gũturwo kana gũthingwo gathiaga kĩnenehaga. O toguo mũtumia ũcio erwo nĩ Pastor Jane. Andũ acio nĩ wega meta kũgĩkorwo kwĩna kaũndũ ka mistrust. Ũngĩkorwo ta mũtumia kana mũthuri mũtumia kaingĩ ũngĩkorwo mũtumia rĩngĩ ũramwarĩria he kaũndũ ũrarespond ti ta ũrĩa akoragwo, there is something. Enjera ũmenye nĩkĩ mũrie karĩ kĩ kakwĩna thĩna ũrĩkũ. But don't assume mũndũ ũcio he kaũndũ enako kana either akona kana akaigua. Mũta ndũkareke ũhoro ũcio ũikare ũguo mu assume. Irima rĩu rĩgũthiĩ rĩkĩnenehaga, trust thirĩte. At the end of the day mũrĩkoragwo mwĩ andũ strangers, no he kaũndũ mũngĩambire gũtuma o mbere. Twĩraereweka na andũ aingĩ mũno marakiuga haha nĩ makena gwĩcia message icio citũ cikũrĩte na he ciũria tũririo nĩ Kiai wa Naivasha Pastor Dikano ũririkane kĩmwe kana igĩrĩ. No rĩu tondũ wa mahinda ndĩrerwo mahinda maitũ nĩ mathira na andũ magakena mũno nĩ ũndũ wa rũgano rwanyu. Ndĩrona makiuga nĩ rũgano rwa kwĩrutwo na ruo na magagĩkena mũno, na nĩ tondũ wa mahinda ndĩreciria nĩ ũhoro tũkuga rĩu Pastor Julius. Ndĩrona ona twageria gũcokia ciũria nyingĩ iria ndĩrona ha twahota gũkorwo nĩ tũkũhĩtia. Kugo Pastor Julius tũhe ciugo ciaku cia gũtiriha. Nguga o mũndũ orie mũthuri wa kana mũtumia wake nĩ kĩendete na aheane anja na kĩhiko nĩ gĩkwagĩra. Na ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ kũmũririkania mũcemanio wa athuri. Tamaririkania tondũ niĩ ta ndingĩenda Crispin yage. Crispin no nĩ athuri kana nĩ anake? Athuri. Nĩ arume othe men. Okay. Nĩ twakorwo naguo haha Nairobi University YMCA Hall. YMCA Hall. Mweri 12 wa May. Wakorwo ĩ Saturday kuma thaa 3 nginya kĩndũ thaa 10. Na tugakorwo na Dr. Kibe Manyari nĩ agakorwo hau na tukarĩrĩria maũndũ maingĩ athuri mataragia na nĩ tukeruta maũndũ maingĩ. The payment no only 1000 in advance. No haria nĩ ngũheana namba yakwa nĩguo no mahote kũrũmĩrĩra details. Na namba yakwa nĩ 0716 333 518 0716 333 518. Koguo mũthuri wothe nĩ oke. Thank you so much. Pastor Jane, ciugo ciaku cia muthia ndererwo rĩu nego. Ngai amũrathime amũke wega. Singles nĩ Saturday no, nĩ Sunday. Sunday na twĩ Shujaa Mall. Kanitha nĩ gaimire Greenspan Mall, no we Greenspan Shujaa no hau hakuhĩ. It's just the next mall. Niguo. Karibuni. Asante sana. Manyari. Ati tuohe thũkũma citũ tumere. Oni ũndũ ũrakĩenda kuga nĩ atĩ nĩ twakena mũno we mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũgũtũnyitĩrĩra na Ngai akũrathime. Njokeria athikĩrĩria a Kameme FM ngatho arĩa mathikagĩrĩria njanjo nĩ mũthiĩte na mbere na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhoera. Mũthiĩ na mbere na kũhoera tondũ maũndũ maya hena mahoya manyu nĩ mekũhũtha. Ngai amũrathime.
Asante sana. Niĩ njambe njuge atĩ nĩ ndakena nĩ kũgĩa na debate ĩyo nĩ njega mũno. Ona tiga nĩ message cigana ona ciora iria ngwenda tũtirie nacio. Na nĩ njũĩ twĩ haha Asante. Nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩkũ. Na ũhoro ũyũ na andũ nĩ magĩkeneire mũno nderetio. Ngatho cia mwanya niĩ nĩ ngwendete mũno na njĩra ya magania mũno. Joe Mũndia, Sami wa Karura ka Munyaka, Catherine Njũgũna, Mũiki wa Mũrũka. Rĩu nĩ anania ũingĩ mũno marĩa matwandĩkĩire message nyingĩ. Na tũgagĩcokia ngatho mũno tondũ wa kwenda kameme na makĩria mũno tabarĩra ya kwĩbanga. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kebas na tabarĩra ĩno nĩ hotithagio gũthiĩ rĩera-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ team ĩtongoretio nĩ producer wakwa wĩtagwo Crispin Mĩthamo wa Njogu na directors othe mũndũ wothe wahũthĩka timu-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete Aiva na nginya kiumia gĩkĩ tũrorete mũgĩe na kiumia kĩega na mũkĩrĩme gũkumia.